bas gimazia uhora weha na mawoni manyure moge tuago cihe na bare neao na bemwe we ndukahutie neao aya tareke njigwe aria maroiga neno guoko iguru 1 2 3 4 5 6 13 aria maroiga ne ya Samueli guoko iguru ai aya ngimurenda atia ti riu ne au haya eno murauga neyo niki ate ne heu eno ciothe nä hä u å guo othe nä mesawa å guo othe mesawa erä å guo ä sawa bas rehe metha ä rä a iga haha å kai haha gwatuä ka mwä sawa inyuä rä aya reke rä u tå igue aya arä makiuga thiri ya må tu å cio å rä a maigua makä ruga toigwe thiri yao we Samueli ri niki gya gukenia hari mutu ucio wakenio ningi Samueli hari mutu uyu wa kabagara wa mbere ndungikonogia ukiruga tondu ni muhuthu na ni uraiguika na mai na ihenya koguo ukahuthira mai ugacoka mutu ndungihuthika wi muingi tariu nona ndaruga na kamutu kanini no ngima ni nene na mutu no utigarite haya ucio watigara urenda atia naguo nyirokeria twana no ngenera vita waigua atia we vita taruta wira we ni kindu kia mbere ni mwega biu iwa na mutumia tutirigianaga mutu ugo ndene muragianaga agithie githei guthia namba 18 ri riu no ona kamutu kare uriguragira mutumia na no akiona waigira ha Fair Price Supermarket guku mwena wa engineer indo ciothe products ciothe cia Joy Millers Limited ci haria kwambiriria cabaci tugithie mutu wa ngima na mutu wa ngima ungi witagwo Joy Max mwivoko uga mwivoko ni kuga mwihoko uga mwihoko riu andu aya Kenya mbere mahiheo ukai haide mwiheo kai ha murugitu we muri haya tondu ni mwahotana we no amahe mitu mingi muno turutarute te asa haya ukire gwathana rori nene riu nyu mutai kigura mitu wiki igiri kana kamwe ri mitu ino yothe reke tumuhe ahota kugia hinya ita gaka nako tondu ni waheo mutu wa ngano hau ri muthie mukandire ha kaigua ni withambeire haha we vita nyita nayo karende eno ri nyita wona wanina mutu ri ugakurura hari ona tatu gacoke ugakurura hari ona tari hoto gacokera kawathie coka haha ukienda mutu coka kaikaiya ndathimire atia ndera muthuri na mucio wake agoka weria ne tondu wa kuruga ngima wega ino ngiri eni riu thiare ugure nyama enda pale ugure nyama no coke wiinuke mwana ethagwo kuma thi na cara uka unake na igiri ni urenda mwana ungi niki Mike iraria ni ati aigwe mwana ungi amaka ni wenda mwana ungi cigana urenda ta cigana uguo o kamwe tu ti kamwe ndina twire riu ndigokiongerera kangi yani we urenda ciana ithatu asa na ithu turonete 12 le budget uri hana mwana ukana thani yake tari ure nguciara umuthire agiuka na mutu mone ka mathabu au nao riu we wainuka kuria ri wambe umwire abo muhure thimu mwire ite githeri mwire ogeria ukore
Oiloke. Nego mwetani arakuona Jaiz MTV. Yeah. Uriku. Yeah. Oh, we no menya atumie na engineer. Radio ya guku. Mutambo wa kija. Teoria. Uri gutho. Riu ainuka mwire umuthi no igoko engineer no uinuke. Ukore mutumia akwire cie hau irio. Ugithiere waru ne irikire ni karati iguru. Na mboga imwe uko no uhihirio kinya mboga. Riu ri wainuka mwire umuthi urari aki cabaci. Umwire umuthi ndurenda maundu macio. Na mutu eyuhira haha. Umuthi wendo ngiandu nacemania na mwago wake. Wa Joy Millers Limited. Ona weri etukuhe ngiri. Thia haria ugure nyama. Ni tondu wa kuruga cabaci. Wega, haya. Gaka to komuraga ukandira ni hau. Haha ri. Ndugu ikururira. Riria ari nyita. No, ndike hau February next year. Esa. Nikio kirori gĩkĩ gĩkona kĩarũgama harĩa mũrĩ mũmenya gĩtagwo raha na injiri nĩ mwago o mũkĩigua ũhoro wake wa Ngai ithe tiguo haya ĩno ngima nĩ ũke asa ĩno ndĩngĩninwo nĩ andũ erĩ keguonie ĩno ndĩngĩninwo nĩ andũ erĩ kaba andũ erĩ manyite thani ĩmwe andũ erĩ thani ĩmwe magayane kĩheo kĩao nĩma haya ndĩra nyone omanya no ngima awe ndũngĩhota ũkũira ngoro tha ici mũrebi ndangĩkĩria ngundi igĩrĩ twethaga mũndũ wĩna gĩthũri haya we wĩna gaburana na ũcio wĩna dust coat ũkaimũnyitanĩra ĩmwe kenjethe ya kerĩ haya ũyũ wa nduthi wĩna mavini ũcio manyitanĩre na rĩrĩ na mũkũrinũ kamũkũrinũ ũkaona mũtiririkanagwo kamũkũrinũ mukurinere ino ri okire o ndari arari ongerea muthugwiti umwe faida we muthe hora ithe dia kwa mutu ndakwira winuke etiguo jaja nani yako jaja yako hapo good we wa githomo ni kimithugwiti wendagiete kamwe ti 50 we sio ni ukora engineer kama kauma ga dururu turata na bei ya 1991 weza haya imwe mushikie hapo ule akoruga ne atekeria ni ate mutambo kwera the jamani we ozi akoruga ga teno ne ke muigire mutambo orau muda hoya na githuri ha ni kuroro ukaiguirwo tha ona ciaga uinuke kahora wi mumaku haya nike mutarahe uyu wa nduthi reflector uyu ona atakire wa nduthi we nekero wa nduthi we no gothi ara nduthi ni uri we nduri we nekero cio we ni kura muri kwa tuku ate nuri bunda no thame engineer no kwara de mwe musi ure ni musi ne motu na moko ya guoko nekio ata na reflector no odi ara nduthi we mugo nduri nduthi ate ko muri ko tuko wira mithugwiti no rakugutha ugekendia thabu tha to kiarukagiria buroni haya ndehora riu ni eri etiguo eri gakimaga aria meko ni na mbere macinde amwe acio ngi megucindwo matiri kiheo-ini no aria megucinda nio meke o-ini no aria megucindwo matiri ki no matigukiinuka uguo no mainuke na kamutu kamwe ni muthuire muno we nyina uria urathwa mutumia wene muthuri wene aya anywa na karia kapagara gutire kindu gatangitwarana
nakio nona mara nakaria riu yo ngeinuka tumatumbu kama tumbi haria tunyeni mboga taru kwaja thaici mboga turarigwo kuria amwe megutwara mahandire Dithemba makiuga nĩ cia Januari gutina hutwo muno riu mboga iragambira mugunda tu muthuri agokira ya mangĩhe ũndũ waigua akĩra cokia mũtwe thĩ nĩ mboga na mũtikahandage mboga hakuhĩ no rĩrĩ no ũrũgame thakame kũrĩ atĩ matendaga gũte mũgũnda atĩ mendaga kũhuria nginya mũico-inĩ coka handa mboga hau coke korwo nyũmba yaku nĩ ya mabati mboga ĩhũre icoke icirie ĩhũre na ĩmunyũke ĩhũre ibati na Nyandarua nĩ athuri mambaga kũra ciragia nĩ ng'ombe ya ũhoro hĩndĩ ĩyo arokĩra ng'ombe rĩ ĩrarĩte riko na no kũ imwana ciake ikomete ĩtiguo hĩndĩ ĩyo nĩ mboga yahũra ibati bas ukai andũ erĩ ngima-inĩ yao mwĩnau nau mũkũrinũ mwĩnau we ukaa mwĩna mũkũrinũ mwĩna mũkũrinũ kai hau haya abaiga iria thĩ nĩkĩ ũrarĩhiũkĩra okorwo nĩwe wakamũ atĩ haya bless up arĩa megũcindwo matirĩ kĩheo-inĩ arĩa megũcinda nĩo me kĩheo-inĩ mwĩ sawa haya nĩ mweka bless up haya banganai unanai ũrĩa mũrona ĩgũthiĩ mũrane kana nĩ kuna na kana nĩ kĩrĩa kana nĩ gũtwara one touch we ndũkahe ũrĩa ũngĩ nene ona kaba mũmĩige thĩ mwenyũre mũkĩrĩaga nĩ gũthiĩ ũguo haya mwĩta we nĩkĩ o mwana nĩ mũhũtu o to gũcindana o na kũhũta nĩ mũhũtu mwana mwĩ tayari mwĩ sawa 1 2 3 twende bas yatuone kambĩrĩ ratongoria arĩa maranina kambĩ ya ĩrainũka na ngiri na mũtu arĩa megũcindwo mũrainũka ũguo na hũni mũgĩthwaga nda bas yatwĩrorere mũthako nĩ mũthako